Ihinda-inĩ rĩa thikũ 37 mathomo thukuru-inĩ cia yunivasĩtĩ cia mũingĩ makoretwo marũgamĩte. Ndũgamano ĩrĩa ĩhandĩte gatagatĩ ka aruti wĩra kĩama-inĩ kĩa UASU na thirikari ĩkĩoneka kwaga gũthira. Ndũgamano ĩno yumanĩte na thirĩ wa ciringi birioni 7.9 na aruti wĩra aya makinyĩrĩirie no nginyagia thirikari ĩrĩhe thirĩ ũcio nĩguo metĩkĩre gũcokereria mĩhang'o ya wĩra, na maya mothe makĩhanĩka arutwo nĩo maromĩra. What are they waiting for? Why must workers of the university beg for them to get what is rightfully theirs? Have you seen members of parliament begging? Have you seen the judiciary begging? Have you seen other civil servants going to the streets? Why is it that their CBS must go slowly? Si mtulipe tu watoto warudi shule. Mbona mnapenda watoto wahangaike? Wako kwa mahostels, watoto wetu pia walikufa kwa sababu ya vitu ambazo walienda kujiingisha baada ya mgomo kutoisha. Ona kũrĩ ũguo arutani thukuru-inĩ wa yunivasĩtĩ wa Moi maugĩte nĩmekũririkania thirikari atĩ matiracokereria irathi, ũndũ ũrĩa maugĩte mekũkinyanĩria kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano. Who is this that is not interested about the over 500,000 young people who are in our public universities? Si ati ni pesa tunaomba, ni zetu. Tulinegotiate na tukakubaliana, so tupewe hizo pesa. Mũikarĩri gĩtĩ wa UASU thukuru-inĩ ũyũ Richard Okero augĩte thirikari ndĩronania wendi wa kũmũrĩka mathĩna marĩa arutwo maragerera rĩrĩa marorĩrwo nĩ mahinda ma gũthoma. Mwalimu ana njaa hajakula. Mwalimu mavazi yake inaonyesha huyu hata afadhali wewe mwalimu wa primary. Fikiria unafika university unakutana na mwalimu profesa, na wakati unampata huko kwa vichochoro anakunywa uji. Ngĩribotera Kameme TV, Ngetwo Wambui wa Njũgũna.